Akiaria na andiki a mohoro mwena wa Watamu, murugamiriri wa ruhonge rwa ciana kaunti-ini ya Kilifi Migosi niaugite ciana nyingi ikoretwo ikihenererio kuhetukira nenda cia kiriu na thutha ucio makarikanira kuhuthira thimu haria megukorwo nigetha makuo. Migosi niaugite kuri na gikundi kiria gikoretwo gikiruta thuguri ino mwena uyu undu uria utumite ciiko cia kuura wongerereke makiria. Child trafficking is real. It is happening in Kenya, and it is high time for us to stand firm, stand tall, and take action in addressing that menace. Oho, muhwane wikitio kuri aciari marore migendere ya ciana ciao makiria cia tuiritu kuona nitwe turi ugwati-ini munene wa kwendio. This is an area as a nation we really need to stand firm in protecting our children. Muikariri giti wa kamiti ya bunge ya guthurima uruti wira Ali Wario augite ciiko cia uici wa ciana ni undu wagiriire kuhurana naguo ni honge ciothe cia ugitiri. I will not touch much on the Ica ikuhi thuguri ya ciana mwena uyu ni ukoretwo wongererekete na gikiro kinene. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Kimathi wa Maina. of this fund is too broad.